Mwena wa Karũga Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi ũkoretwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene na gũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kũrika mũtondo-inĩ ũyũ. Kanitha-inĩ wa PCEA nĩkuo tũrakora gĩkundi kĩa anake o mũndũ anyitĩte gĩkombe gĩa thubu, thani ya nyama hamwe na ngima na wamarora othe ũkona nĩ andũ monete mweneni wa ũtheri thutha wa gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Wĩra nĩndarutaga biũ no ũgakoraga rĩmwe ona rĩrĩa warĩhwo ona mbeca imwe ndũgũikia mũhuko, ũgũthiĩ ũhanyũkĩtie ha? Rĩu nĩwona nginya rĩu nĩtũkĩnogokete tondũ rĩu mahenya macio ma gũthiĩ gwetha njohi nĩwona nĩtũtigĩte. Tene marokaga gũkũ nginya mathanaga irio haha eh? Ũmũthĩ nĩ magĩire na discipline na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ discipline. Thutha wa kuona ũrĩa anake anini manyaririrwo nĩ njohi na ũgucia wa bangi nĩrĩo John Ngera aringirwo nĩ tha na gũtacũkia ikinya rĩa kũhonokia rũciũ rwao. One day ngĩthiĩ wabici-inĩ rĩ, ngĩigua mũgambo kwĩ Ngai wa kũnjĩra arebi aya ndahĩtũkaga hau nĩ ndĩramatiga nĩkĩ. One, agĩkĩndirikania ndakĩnyuaga na agĩkĩnjĩra andũ aya maragĩrie. Mwaka wa 2019 nĩrĩo ambĩrĩirie mũbango wa kũmaheaga thubu wĩkĩrĩtwo ndawa cia mĩtĩ cia kũmateithia kũnina nyota ya njohi na abangĩte arĩmaheaga rita oro rĩmwe mweri agĩkora aramahe oro kiumia na rĩu kĩroto gĩake nĩ kũmaheaga oro mũthenya. I thought it's only one year, ta Christmas ũguo kana mweri, but God told me to be kũmaheaga one day in a week. And so we started that way. Ngĩmũria mbeca ikuma kũ, to ikĩrĩ mbeca nyingĩ, akĩnjĩra we nĩ wanyuaga. So hĩndĩ ĩrĩa wanyuaga rĩ, wanyuaga cuba ta 15. Korwo nĩ rĩu ũranyua rĩ, mũcuba ũmwe umaga 250. So 250 times 15 is like 4,000. So na it was a daily thing. Now ĩno ũrendwo mũthenya ũmwe. So tukaanza hivyo. Makĩria ma andũ 2000 nĩ magereire mũbango-inĩ ũyũ na gũcenjia mũtũrĩre wao kaimana, ũndũ ũrĩa nĩ wa kwĩrahĩrwo. Na vision itũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ gũkanyuo thubu everywhere in Kenya, gĩcagi gĩothe. Mũtungatĩri Stephen Kamau ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhe andũ aya kĩrĩra na mwĩhoko wa mũtũrĩre atarĩirie na kuga mũbango ũyũ nĩ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo kuona ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ũgarũrũku mũnene wa kũgacĩra kwa mũtũrĩre wa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mwena ũyũ. Nĩ tuonete arũme macokete kanitha, nĩ tuonete arũme matigĩte nginya njohi makahota kũruta mawĩra mao na ũkaigua nĩ marahota gwĩka some savings, tũkaigua bamĩrĩ ciao nĩ irakena tondũ mũndũ mũrũme nĩ arahota kũinũkia mũtu na ũgakinya. Kũruta roko na thubu ũkũngĩhĩmbĩrio kũndũ gũtiganĩte nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria makĩria harĩ mbara ĩno ya kũhonora rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karũga Igwamĩtĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.